Rũcinĩ rwa tene nĩrĩo maabithaa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC mahobanĩirie mũciĩ wa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal gũkũ Nairobi na makuua gavana nginyagia wabici cia EACC kũhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici na mahĩtia ma kwenda gũthingithia ikonomi. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji augĩte ũthuthuria wonanĩtie gavana ũyũ akoretwo akĩhũthĩra thũgũrĩ ya thirikari ya Samburu kũgerera kambuni ĩmwe ya kwendia maguta ya Oryx o kuma tarĩki 27 mweri wa gatatũ mwaka wa 2013. Kĩgĩna kĩrĩa kĩrerĩkana kiungumĩtio njama-inĩ ĩno nĩ mirioni 84.7 kĩrĩa kĩgucĩtio na aruti wĩra 13 a kaũntĩ ĩno arĩa nĩ hamwe na mũnini wa gavana, mwandĩki wa kaũntĩ, abithaa mũnene wa kĩgĩna, abithaa mũnene wa marĩa marigicĩirie kaũntĩ ĩno gatagatĩ-inĩ kangĩ arĩa marethanwo nao. Akĩaria na andĩki a mohoro kĩroko kĩa ũmũthĩ nja ya wabici cia EACC, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrũana na ungumania EACC Michael Mubea augĩte rũhonge rũrũ nĩ rwĩhotorete kũiyũkia indo cia mirioni 300 kuma kaũntĩ-inĩ ya Samburu na hamwe na ũguo ekwĩrwo acio angĩ 13 arĩa kũratuĩka makuruhanĩtio ngukumĩinĩ ĩno gwĩkinya wabici-inĩ cia EACC nĩ ihenya ta ũrĩa kwahotekana. The commission is also in the course of instituting civil proceedings for recovery of stolen assets associated with these investigations. As we speak, we have commenced recovery proceedings and we have preserved assets touching on this county to the tune of 300 million Kenya shillings. Ica ikuhĩ Lenolkulal nĩarathaganire igongona rĩa kĩndũire kũmũtheria mwena wa Samburu kumana na mĩhĩnga na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrũmĩrĩra. Thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa EACC, gavana wa Samburu arauririo igoti-inĩ Milimani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kariithi wa Mũnene. Umefinya hii. Baba.